Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guona thaa imwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ mweri 28 mweri-inĩ wa Oktoba tukirora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na kama kawaida kwambĩrĩria na kũmũrĩka maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio marĩa mahetwo karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 keep off politics arĩa marerwo atĩ matibati gũkorwo magĩtokoyania na siasa nĩ andũ arĩa maratungata thirikari thĩinĩ wa cabinet ona mũndũ hahororotwo nĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja ona kwĩna cira ũtwarĩtwo igoti-inĩ gwatuĩka aya mũgarũ na watho ũrĩa ũtarĩirie nĩ mambĩrĩirie gwĩtokoyania na maũndũ ma siasa nĩ monekanĩte magĩtuĩkania bũrũri magĩthiĩ na mbere na gwĩka campaign cia mwaka wa 2027 no mũno nĩ kũratuĩka ona nĩ makoretwo magĩka campaign cia ithurano nini iria irarora kana iria tũtungĩire nĩ cia mweri ũyũ tũrathiĩ wa November mweri 27 rĩu kũrĩa andũ mathiĩte igoti-inĩ makiuga andũ aya nĩ moinĩte watho wĩgiĩ ũtungata wa mũingĩ koguo matibati gũkorwo mena maũndũ maya ma siasa tio kana megũgĩtiga tondũ maũndũ maya ona gũthiĩrwo igoti-inĩ nĩ maũndũ magĩkoragwo maritũ mũno gũtĩtĩrĩria atĩ nĩ magĩkinyanĩra no rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti nĩ ratarĩria gĩthĩna kĩrĩa gĩkinyĩrĩire arwaru arĩa maikaraga na mũrimũ wa HIV gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũririkana president wa kũrĩa America Donald Trump nĩ arũgamirie ũteithio wothe wĩgiĩ mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra mĩtaratara ĩno ya ũrigiti ta maũndũ maya ma HIV thirikari ya Kenya yoigĩte atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩũka nĩgetha yoe ithenya rĩayo maũndũ-inĩ maya nĩgetha gũtigakorwo kwĩna mathĩna no andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia ARVs andũ aya no maratarĩria mathĩna marĩa makoretwo menamo ndawa itiraigana mathiĩ thibitarĩ marakora matingĩheo ndawa ciothe iria marabatara na mũno ningĩ maũndũ maya makambĩrĩria kũgĩa goro nĩ ũrakora tondũ wa gũthiĩ thibitarĩ maita maingĩ nĩ ũrahũthĩra fare nyingaingĩ no rĩu ningĩ maũndũ mararĩ ma free maũndũ maya rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrĩhio ndũngĩthiĩ kũrigitwo na ndũngĩheo ndawa rĩu ũteyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA ũririkane SHA nĩ mbia no mũno maũndũ mangĩ ta test ĩtagwo ya viral load kũratuĩka nĩ ĩkinyĩte handũ ĩrarĩhio ciringi 3,000 kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũthinĩkĩrĩria andũ aingĩ arĩa matarĩ na mbeca gũkorwo magĩtindĩkĩrĩrio nĩ thĩna ũyũ wa HIV ngathĩti ya Daily Nation nĩ ratarĩria maũndũ maya mothe ngathĩti ya People Daily Nyanza after Raila ngathĩti nĩ ratarĩria ũrĩa maũndũ mangĩgĩcenjia gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ Raila Odinga gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza kĩhana kaĩ open kana kĩhingũkĩte gĩũteti thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga thaa icio gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ anyitĩte na agakumbata kura cia Nyanza torĩa Raila aracinyitĩte andũ a Nyanza matũire maiyũkĩtie Raila matiramũkararagia ũrĩa Raila arendaga maũndũ maikare gĩcigo gĩkĩ noguo maũndũ maraikaraga Raila angĩoigire tũrathiĩ mwena ũyũ andũ a Nyanza no kũmũrũmĩrĩra maramũrũmagĩrĩra rĩu Raila ndakĩrĩho no ũyũ gũkorwo ena ikumbata rĩrĩ rĩrarĩ rĩa Raila gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyanza na maũndũ magĩcoka gũtuĩka nĩ megũcenjia atĩ tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 no tũkinye handũ andũ a gĩcigo kĩa Nyanza maikie kura ta ũrĩa mũndũ angĩona kwagĩrĩire gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily maũndũ maikaire ũguo macio nĩmo me ngathĩti-inĩ reke twambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto tondũ iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu abithaa gĩthirikari mũno harĩa marorotwo nĩ ministers na Inspector General wa borithi ngathĩti ĩno raiga aya me kĩmũrĩ-inĩ oro rĩngĩ rĩa mbere nĩ manakorwo makĩmũrĩkwo oro rĩngĩ no nĩ kũratuĩka thaa ici ũguo me kĩmũrĩ-inĩ nĩ tondũ matirĩ matiga maũndũ ma kũingĩrĩria siasa-inĩ ũndũ ũrĩa ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mũgarũ wa watho kwĩna petition ĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK ũndũ ũmwe na mũmbunge wĩtagwo Babu Owino na ĩno nĩ petition ya kuga atĩ abithaa aya nĩ marathiĩ na mbere na gwĩtũkania na maũndũ ma siasa atĩ aya nĩ abithaa matabatiĩ gũkorwo makĩingĩrĩra siasa no nĩ maroneka magĩkĩra President William Ruto campaign na kũratuĩka ona mareka campaign ici matekũhitha atĩ mareka campaign cia ithurano nini cia November 27 na no marathiĩ na mbere na gwĩka campaign cia mwaka wa 2027 cira ũyũ ũroiga atĩ ministers Geoffrey Ruko Aden Duale Musalia Mudavadi Kipchumba Murkomen nangĩ atĩ nĩ makoretwo magĩtuĩkania bũrũri-inĩ magĩka campaign cia President William Ruto magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ president nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ na no makoretwo magĩka campaign ingĩ cia gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ arĩa thirikari ĩranyita mbaru tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa cia mweri 27 na kũratuĩka nĩ mũgarũ wa watho tondũ aya me ministers na atungatia gĩthirikari marahũthĩra indo cia thirikari na indo cia thirikari na indo cia mũingĩ koguo mareka campaign mahũthĩrĩte indo cia kĩbũrũri nĩ kũneanĩtwo ũira wa video ũyũ nĩ ũira wĩna mbica cia video iria ironania minister aya magĩka campaign kuma kũrĩa marava makoneka board makoneka Galsen mathiĩte makĩonekaga kũndũ gũtiganĩte makoneka kũrĩa mwena wa mbere north makoneka nginya kũrĩa Turukana ũngĩũre
rero ni akoretwo na akiagika maundu maya ma kambeni. John Badio ni minister wa besha, Opiyo Wandayi minister wa mahinya, ona Kenya rorotwo, Hassan Joho ni ugororotwo, na hane tuganite ministers othe tondu ginya mundu ta Wycliffe Oparanya ona Kenya gwetetwo hamwe na aria angi maragwetwo ati ni makoretwo magitokoyaria na maundu maya ma gisiasa. Rukukura twika no tongoretie kambeni cia kiama kia UDA kule mwena wa Mbere North. Thirikari ni na bata muno na uhotani wagite gike kia ubuge kia Mbere North, na minister uko ni akoretwo akioneka ahurite kambi gicigo gike kugeria gukorwa kiguithia andu ati gite kiria kinari giake ni wega gicokerere mundu uria uikorwa kinyitwo baru ni thirikari. Kanja nake ni amurikitwo ni gukorwa akioneka no arathi na mbere gukurania na siasa no muno. Ngathiti ni rega ati Kanja arathi tagwo kana korotwo ni undu wa mucemanio thiite wa gisiasa kure mwena wa Kieni Nyeri. Oni mucemanio thiite oro kabere mweri-ini wa kana mwaka uyu, na agicoka kwaria miario iria yacokire gutaurwo ni miario ya gisiasa aria mena mateta maya ni mathiete igoti-ini na makoiga aya ni abitha thirikari na kuoneka magika siasa. Giki ni kiundu kingi gikorwo kiri mugaro wa watho ni tukurora tuone uria igoti riguikorwo rigitua cira ucio. Rona rugano rwa page 1 ngathiti-ini no ya This Standard. Gathi na mbere na ngathiti Rĩu thirikari ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩte kũiganĩma nĩ kũrĩa Kenya magucĩtio mbara-inĩ cia Russia na Ukraine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩrwo no thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩte rĩrĩ rĩa mbere. Thirikari ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩte kũiganĩma nĩ kũrĩa Kenya me mbara-inĩ ici magĩteithia bũrũri wa Russia. Mbara ici kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na riboti atĩ Russia nĩ ĩrateithio nĩ arũi a mbara a kũrĩhwo kuma mabũrũri mangĩ kana mabũrũri matiganĩte na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ andũ ona matwarĩtwo mbara-inĩ ĩno na njĩra ya kũhenio. Hĩndĩ ĩyo president wa Russia wĩtagwo Vladimir Putin ni acokete kuruta ndumiriri na agicoka kurega ndeto ino muno akiuga Russia ndirabatara uteithio wa bara, ati Russia ni ihotete na ndingikorwo ikioya arui a bara kuma mabũrũri mangi. No riu ni kumanyekanite ati uyu witagwo Putin maheni ahenanagia oira ni umirite ati uria makiri ma arui a bara kuma Africa na mabũrũri ma Asia makoretwo makĩingĩrio gũthiĩ gũteithĩrĩria Russia bara-inĩ ici iria makoretwo makĩhũrana na Ukraine, tondu bara ici ni ironekana ithiĩte na mbere na kũritũhĩra bũrũri wa Russia. Ona ndeto nĩ iheanĩtwo cia uria family nyingi ikoretwo na wasiwasi ni undu wa andu ao gukorwo ati ni moirwo na magitwarwo gukorwo makirwa bara ici, angikorwo twikona matiatwaritwo moyo marathie guingirio bara-ini. Aya ni andu mahenetio meritwo maratwarwo mawira mangi tofauti. Ngathiti ino nirekete uthuthuria wayo murikiru na irona uria magana ma mumo wa Kenya makoretwo magitwarwo bara-ini na makoretwo magitwarwo bara ni kambuni cia wandikani wa mawira iria twaraga a Kenya kuruta mawira mabũrũri ma nanja, na andu angi matwaragwo matakumenya wega mathie kuneanwo bara-ini. Aya ni andu meritwo mathie mawira mabũrũri mangĩ ma Rũraya, ona amwe nĩ mamenyaga marathiĩ Russia no ũrĩa matamenyaga matiamenyaga atĩ marathiĩ kũneanwo makarũe bara. Nĩma no kuri na andu amwe mathire mena umenyo ati marathie bara-ini cia Russia, no magana maingĩ kũratuĩka nĩ kũhenio mahenirio merirwo maratwarwo mawĩra mangĩ magicoka gũthiĩ na tourist visas magicoka gũthiĩ kũneanwo bara-ini. Arĩa othe matwarĩtwo bara-ini nĩ andũ ethĩ gatagatĩ ka mĩaka 20 na mĩaka 30. Atwarania mawĩra maya mũno kũratuĩka maratwaraga andũ manatungata jeshi-inĩ na arĩa managĩkorwo matungatĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. No anga andũ arĩa magĩkoretwo marĩ atungati a jeshi na borithi, andũ aya ti aingĩ kana hihi andũ aya magakoneka matarĩ aiganu na mĩkora ĩno ĩkambĩrĩria kuoya imwana itarĩ na ũmenyo wa kĩjeshi kana wa borithi na magacoka kũmaneana jeshi-inĩ ng'eni ya bũrũri wa Russia. Ngathĩti ĩno nĩratarĩria maũndũ maya mothe na kĩgirĩko kĩrĩa andũ aya matigĩte family ciao nao. Andũ aya matingĩhota gũkinyĩrĩka nĩ family ciao ririkane wĩ bara-inĩ ndũgĩkoragwo atĩ no nginya ũkinyĩrĩke. Koguo family nyingĩ nĩroiga ona itiũĩ ciana ciao kana ikĩrĩ muoyo kana nĩ moneire ũru bara-inĩ. Ngathĩti ĩtĩkĩte kũrĩa bũrũri wa Russia, ngathĩti ĩtagwo Vanzia Story nĩroiga atĩ makiri ma arũi a bara nĩ makoretwo magĩtwarwo Russia gũthiĩ kũmateithĩrĩria bara, na nĩ kũratuĩka atĩ Russia ĩrateithĩrĩrio nĩ andũ a arũi a bara marutĩtwo mabũrũri-inĩ matanyihĩire 40 na atĩ Russia ĩrateithĩrĩrio nĩ andũ a mabũrũri matanyihĩire 40. Acio nĩo marateithĩrĩria Russia gũkorwo ĩkĩhũrana na bũrũri wa Ukraine. Na mũno kũratuĩka kũrethwo mumo wa mabũrũri marĩa mathĩni mũno ma Africa na kũrĩa Asia, ona gũtuĩka nĩ kuonekete kwĩna arũi a bara marutĩtwo China, angĩ makarutwo Serbia, angĩ marutĩtwo India, Cuba, kwĩna angĩ moimĩte bũrũri wa Latvia. Russia no yoete arũi a bara kuma Sri Lanka, Nepal, Tajikistan, Uzbekistan, bũrũri wa Belarus, Kyrgyzstan, bũrũri wĩtagwo Moldova na Turkmenistan. Macio mothe ũririkane marĩ mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa mũngano wa Soviet. Macio mothe mena arũi a bara arĩa marathiĩ na mbere na gũteithia bũrũri wa Russia. Russia
yathiĩte bara na Ukraine mwaka wa 2022 na Russia yathiĩte ĩcirĩtie bara ĩno yarĩ hũthũ na nĩ kweragwo atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa Russia yonekaga ĩrĩ na hinya atĩ gũkeheraganĩtie bũrũri wa Ukraine tarĩ nyũmba ya mĩcakwe macokire gũkora maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ bara-inĩ maũndũ marĩ tofauti nĩ ma Ukraine no tũkiuge nĩ hatĩrĩirio mũno na nĩ thiĩte hathara nene mũno no Ukraine ĩgeretie kwĩyũmia bara-inĩ ĩno na Ukraine ona no ĩtũngĩtie Russia hathara nene mũno ya kĩbara na indo-inĩ cia bara Russia kwari nĩguo yacokire gwetha ũteithio wa mabũrũri maya ndagweta 40 nĩ kũratuĩka mabũrũri maya nĩmo maneanĩte ona gũtuĩka ti mabũrũri maneanĩte kinyi mabũrũri maya nĩmo makoretwo mena andũ magĩkoretwo thĩinĩ wa bara ĩno ya Russia ona jeshi ya bũrũri wa North Korea nĩ gũkoretwo gũkiumbũka ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria bũrũri wa Russia na hena ũhoteku wa atĩ ona toro arũi aya a bara akũhenio nĩgetha mathiĩ bara-inĩ hihi nĩ ũndũ wa kũrĩhwo kana hihi nĩ ũndũ wa kũhenio magathiĩ bara-inĩ matekũmenya no gwĩkorwo kwĩna jeshi ingĩ ciĩtagwo conventional iria ĩteithia bũrũri ũyũ wa Russia gũthiĩ bara-inĩ ĩno ta mabũrũri maya ndagweta ma Soviet no gwĩkorwo to andũ aya mahendereirio kũingĩra bara-inĩ no gwĩkorwo kwĩna nginya jeshi cia mabũrũri mangĩ irateithĩrĩria bũrũri wa Russia andũ amwe arĩa kũratuĩka magĩkoretwo me bara-inĩ ĩno nĩ arũi arĩa makĩrutĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya ngathĩti ĩno nĩ hotete kwaria na abithaa wa tene wa borithi a GSU ũyũ kambĩ-inĩ ya kĩjeshi ya Russia ne thĩinĩ wa bũrũri wa harĩa mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Ukraine na Russia kũndũ gwĩtagwo Belgorod City mũhaka-inĩ wa Russia na Ukraine mũ GSU ũyũ wa tene nĩ aroiga nĩma atĩ towe wiki atĩ me andũ kĩhĩri no aroiga we harĩa arĩ mena Kenya arĩa angĩ manatungata thĩinĩ wa borithi na angĩ manatungata thĩinĩ wa KDF aroiga gũtirĩ mahinda ma mathomo kana ona gũtiarĩ mahinda ma mathomo mathire manetwo matharaita tondũ nĩ monagwo mena experience ya kĩjeshi na arĩa angĩ makoneka mena experience ya kĩborithi mũndũ ũyũ nĩ aroiga kana agatarĩria ũrĩa arutĩtwo bũrũri wa Kenya akĩingĩrio ndege agĩtwarwo nginya kũrĩa Russia agĩkinya kũrĩa gwĩtagwo St Petersburg athire akinya St Petersburg athire aneanĩtwo kũrĩ agent na aya agent kũracoka gũtuĩka nĩ ũrũ mambĩrĩirie mũtaratara wa kũmũneana kũrĩ jeshi mamwĩkĩrĩre mũgithi aneanwo kana athiĩ mũgithi-inĩ athire aneanĩtwo kũrĩ kambĩ ya jeshi ya Russia ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Ukraine kũrĩa Russia ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Ukraine no nĩ aroiga akinya nĩ amenyire nĩ aingĩra rũgĩo-inĩ rũhiũ tondũ atĩ nĩgetha akinye kũrĩa gwagũcoka gũtuĩka nĩ egũcemania na mũnene wake wa bara ũrĩa ũgũcoka gũtuĩka nĩwe komanda wake ũrĩa ũkĩmwatha kũratuĩka nĩ ahĩtũkĩire hama cia ũrigitani kũndũ gũkũ akorire magana ma jeshi arĩa makayaga amwe matiarĩ moko angĩ matiarĩ magũrũ nĩ ũndũ wa magũrũ gũkorwo nĩ mathetheretwo nĩ bomu na angĩ kũratuĩka mahũrĩtwo na bomu maitho magacuha na nja aroiga kĩndũ gĩkĩ no gĩkwagagie meciria ona gũtuĩka we nĩ mũndũ ũkĩmenyerete maũndũ maya ma bara tondũ akĩrĩ mũ GSU o nĩ mũndũ wonete tũmaũndũ no aroiga ono ngĩkorwo wanakorwo bara-inĩ maũndũ maya mũndũ onaga bara-inĩ ti maũndũ mahũthũ nĩ maũndũ mangĩcoka gũgũthongomania meciria tondũ ũrakora andũ maroiga mbu andũ mena ruo andũ matarĩ na ciĩga cia mwĩrĩ akinya kũratuĩka nĩ aheirwo visa special ĩrĩa ĩramũhotithia atĩ no akorwo agĩtuĩkania bũrũri wa Russia na atuĩkania kũrĩa gwĩtagwo Belarus gũtarĩ na mũhĩnga agĩgĩkinya kũrĩ komanda wake na kandarathi yacokire kũrehwo kuma kũrĩ military intelligence headquarters bũrũri-inĩ wa Russia aheo kandarathi ĩno kũratuĩka aheirwo nginya namba special ya gũkorwo rĩu nĩ aratungata jeshi-inĩ ya bũrũri wa Russia gũgĩtuĩka rĩu nĩ egũthiĩ training no haha nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ egũthamio kambĩ agĩcokio mũgithi-inĩ agĩthiĩ mathaa 36 nginya kambĩ ĩngĩ ĩrĩ o thĩinĩ wa bũrũri wa Ukraine no nĩ kambĩ ya majeshi ma Russia mathomo kũratuĩka na tita mathomo nĩ kũheo matharaita ũririkane ya nĩ andũ me bara-inĩ gũtirĩ na ihinda rĩa mathomo ti mathomo mekĩene nĩ kũheo matharaita kwĩrwo thũ nĩ irĩkũ na kwĩrwo tũmaũndũ tũnini ũgacoka ũkarekio ũkerwo thiĩ wĩra haha nĩ gwacokire gũtũmwo kũndũ gũkũ ndagweta gwĩtagwo Belgorod haha mwaka-inĩ wa Russia na Ukraine nowe nĩ aroiga ena mũnyaka wĩra ũrĩa hetwo ti wĩra ũrĩa wĩtagwo wa frontline kũrĩa mbere ciaciire koguo wenda atũmirwo frontline nĩ gũkorwo ena ũmenyo wa tũmaũndũ tũnini koguo aigirwo gũteithĩrĩria mawĩra thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya kĩjeshi nĩ aroiga atĩ arĩ gũkũ kambĩ-inĩ ya kĩjeshi nĩ acokire kuona kĩhĩri kĩngĩ kĩa Kenya arĩa marehetwo amwe nĩ andũ ona matarĩ na mathomo ma kĩjeshi no aya tondũ matiarĩ na mathomo ma kĩjeshi mathire matũmĩtwo frontline na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩkĩmenya arĩa magĩtũmirwo frontline maũndũ marĩa macemanĩtie namo ndũngĩmenya kana me muoyo kana hihi no maragĩria na mbere na kũrũa mũndũ ũyũ aroiga mũcara wake nĩ mwega nĩ ciringi 330 cia Kenya no mbeca ici irĩhagwo na mbeca cia Russia na akinya aheo kandarathi ambire kũneo kĩmanjĩka upfront ũkamba kũneo mbeca ciaku ciothe hiũ gagĩtũma mũciĩ na aroiga atĩ ekĩra kandarathi yake kĩara nĩ amenyire rĩu ona angĩenda kuma kũndũ gũkũ ndũngiuma waingĩra na wekĩra kandarathi kĩara gũkũ ti kũndũ kuona atĩ bara nĩ cacira wambie kuga rekereria nyinũke waingĩra nĩ waingĩra mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo Byron Adera nĩ aroiga Russia
Nego twekete desperate ni undu wa bare no rekoretwo githie na mbere muno ni kuratweka nginya muingi wa bururi wa Russia wina wasiwasi wigie bare no andu meciragia ni bara Russia guthie hotanite o kiroko gia tene no bado no maundu maroneka magithie na mbere na kuritwa na baya Kenya ya me bara ino ya Russia na beno dio ikaine no ni kuratweka ni na betare ni andu magana he video irega kurekererio ni jeshi ya Ukraine video no niona netie mundu wetagwo Evans Kibet wa bururi wa Kenya wa miaka 36 Kibet gwatweka ni mutengeri no ihenya guko bururi-ini wa Kenya takiwikaine wega na Kibet ni gwana acoka kuga ati kana ni gwigite thiini wa video ati ni acokire kuhenio akira uria kwina mieke ya kuhanyuka na gutengera mabũrũri-ini ma Rũraya ogwo we akigira agithie kuria bũrũri-ini wa Russia oya arathie maundu maya ma gutengera no acokire gwikora jeshi-ini ya bũrũri wa Russia he mũrutwo ũngĩ wa Tanzania wetagwo Nemes Raymond Tarimo oyo ahenirio agicoka gwikio gikundi-ini kia ya bara kuria Russia gikundi gitagwo Wagner acokire kuragwo bara-ini kundu gwitagwo Bakhmut na kuratwika oragirwo ona taninite mieri iri mutaramu ũngĩ wa maundu maya ni aroiga ati thĩna ũrĩa wĩho nĩ ati andũ maraoyo magaikio bara-ini ino ni bara high tech na andũ maraikio gũtarĩ na mathomo na nĩkĩo andũ aya maracoka kuona ũru na makoragwo na njĩra nene mũno ona mũndũ ũyũ ni aroiga Russia iraikia andũ aya irehete kũrũa bara na maraikio kuria bara ĩrũire ndakwĩra ingĩ maraikio front line na Russia tireka ũguo nĩgetha andũ aya arĩo makorwo nĩ mekũragwo handũ ha jeshi yao yũragwo koguo Russia ireka kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha andũ aya moka arĩo mamemendwo arĩo moragwo nĩ ciana ciene maroragithia handũ ha gũkorwo makĩneana jeshi yao koguo maragitĩra jeshi yao makoragithia andũ arĩa angĩ nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩreta andũ arĩa othe aingĩ mathiĩte bara-inĩ ĩno ĩrameta cannon fodder ũguo nĩ kuga irio cia rithathi ihinda-inĩ rĩu thirikari ya Kenya otoguo ndoiga rĩrita rĩa mbere nĩ ĩtĩkĩrĩte koiga nĩ ma Kenya nĩ matwarĩtwo kũrũa bara bũrũri-inĩ ũyũ wa Russia ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrarutĩtwo nĩ minista wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi na koiga atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kwaria na thirikari ya Moscow nĩgetha makorwo makĩrora ũrĩa andũ aya mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũcokio na mũciĩ no Mudavadi nĩ aroiga arĩa hihi mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũcokio nĩ andũ arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ matwarĩtwo na njĩra ya kũhenio koguo na njĩra nguhĩ ona minista haha nĩ gwĩtĩkĩra aretĩkĩra nĩ kũrĩ andũ matwarĩtwo mahenetio mathiĩ gũtwarwo mawĩra mangĩ magĩcoka kũneanwo bara-inĩ ndũrũ ya Russia na Ukraine no thĩna haha no ũmwe ũrĩa ndagweta ona thirikari ya Kenya nĩ ĩroneka ndĩũĩ nĩ andũ aigana maneanĩtwo na nĩ aigana manehatĩte bara-inĩ ici cia Russia na Ukraine koguo thirikari ndĩroiga namba nĩ ĩrĩkũ koguo namba ĩno nĩ ta ĩtoĩkaine wega gathi na mbere na marĩa megathĩtio ya The Standard kwina maundu maingi marathiĩ na mbere ma gĩsiasa wa mbere nĩ atĩ Mung'Ethaniro ũguo nĩ gũkĩra ũkirĩte gũtiramenyekana wega Mung'Ethaniro ũkirĩte nĩkĩ ũyũ ti ũndũ wa kawaida Mung'Ethaniro ũrĩa ũronekaga wĩna mayo no kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga gwatuĩkire nĩ akua Mung'Ethaniro nĩ ũkirĩte na andũ aingĩ makambia kũgĩa na wasiwasi no ko makirĩte nĩgetha makorwo magĩbanga mĩbango yao kana hihi marenda kwamba gũcũthĩrĩria ũrĩa maũndũ megũikara nĩgetha makorwo makĩmenya ikinya rĩrĩa rĩngĩ megũgĩkorwo magĩtacũkia oho nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ abangĩte ithombocanio rĩa cabinet yake o rĩrĩa nakĩo kĩama kĩa ODM kirani na mũcemanio ũyũ kũratuĩkaga nĩ mũcemanio wa kũmũrĩka mathĩna makoretwo me maingĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kana ona tuge nĩ mũcemanio wa kũhoreria mĩaki kũragĩtuĩka gũtuĩka atĩ kuma Raila Odinga ehera kĩharo-inĩ gĩa gĩsiasa kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuonekana kwĩ mĩbango mĩerũ ya gĩsiasa gũgĩkorwo ĩkĩbangwo ona hihi ndũkamake kũigua kwĩna ngwatanĩro njerũ cia gĩsiasa ngwatanĩro nĩ ikwambĩrĩria gwakwo na kwahota gũkorwo na ngwatanĩro njerũ igũgĩkorwo igĩethwo ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmĩte kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩgĩtana mũcemanio tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩtukanĩirwo mũno ririkane Raila nĩ akoretwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ kwa ihinda iraya ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanatongoria kĩama gĩkĩ rita rĩa mbere kĩama gĩkĩ nĩ karakora kĩ magono-inĩ ma njĩra na no mũhaka magĩkorwo magĩcemania nĩgetha makĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo mena ngucanio mũcemanio wa kanjũ ya matu ya kĩama kĩa ODM ũratongoretio nĩ Oburu Odinga na Oburu nĩ aracokire kwamũrwo ta mũtongoria ũrĩa ũgũcoka gũtuĩka mũnyitĩrĩri wa kĩama hĩndĩ ĩno noguo kĩama gĩkĩ kĩracokire kwanĩrĩra kĩroiga atĩ nĩ gĩtuĩtwo itua rĩa gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ya President William Ruto ĩretagwo broad base maraugire nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na president nginyagia o mwaka wa 2027 ndũmĩrĩri ĩno ĩrathometwo nĩ secretary wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Edwin Sifuna ũririkane Sifuna nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩoneka ta mataiyũkĩtie thirikari ĩno ya broad base no nĩ agĩcokera gũthoma ndũmĩrĩri aroiga nĩ megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ĩno na thirikari nginyagia o mwaka ũcio wa 2027 kĩama gĩkĩ kĩretanĩte mũcemanio tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo
gikoretwo kina ngucanio gikoretwo kina miaho iri ragucania ni kuri andu maroigaga kiama giki ni kibati gukorwo gigicora njira yakio kirinyika ona kiama giki ni kibati gukorwo kina mehaririria megi 2027 no andu aingi aria menya maini haria inoreire haria thirikari-ini aingi anio maroiga kiama giki Raila Odinga aragitigire kirio thirikari-ini giguthii na mbere na guikara thirikari-ini ici ni ngucanio cionekanire muno hindi ya mathiko ma Raila Odinga na ngucanio ici no ithiite na mbere na kuhiriria ona thutha wa Raila guthikwo nikio marari na mucemanio uyu wa kuhoria mwaki hinda-ini riu Detonere igate president kurikia ararekereria mibango yake ya rishafu ya cabinet kana ithobo cia ya cabinet detono iro igate rishafu ino ni iroka na ihenya yahota gukorwo igikika ihinda oro riothe na ati ni irekwo nigetha gwikirwo mothio meru thiini wa cabinet ni gukorwo na andu eru kuma giciuni kia Rift Valley kohota gukorwo na andu aria mekuingira thiini wa cabinet kana mundu kuma giciuni kia Lower Eastern haha thoma ukambani no ko ni mundu wa ikambaini na hahota gukorwo na mundu kuneo gite kia cabinet oimite giciuni kia Western andu a Gideon Moi haha ni matanyitwo kuguneka muno uririkane Gideon Moi ena ngwataniro njeru na President William Ruto koguo kiama gia KANU kiahota gukorwo gikiheo gite kigima gia cabinet mundu wa family ya Raila onake kuratuika ahota gukorwo akineo gite gia cabinet gaka ni kaundu President William Ruto arenda gwika nigetha onekana ni aguthie na mbere na kwinyitirira kura iria irari cia Raila Odinga koguo ni kugeria muno gukenia andu aria monekaga kari andu a Raila Odinga koguo mundu wa family ya Raila ahota gukorwo agikiheo gite gia cabinet na muhuro igatirorane gite gia cabinet ni Winnie Odinga akoretwo ari MP wa Afrika irathiro etagwo Yara ni agwetete ndi amathiko akoiga no ende gucoka mucie kuratuika ni agwikorwo akineo gite gia cabinet macio mothe ni maundu maratario ni ngathiti rucine ruru ni gucoka na ngathiti ya Daily Nation cia mutu wangima utekwaria cia leo premium maize. Okay, gatheti-ini ya Daily Nation yambiririe na rugano ruru rwa kiaha mathina maria mena arwaru a HIV. President Donald Trump wa America ni ukuririkana ni ariagire uteithio wa kibeca kuri mibango ya uthaitiri wa HIV. Undu uyu kuratuika ni ufacanetie na ukarituhia mitaratara ya urigiti kuri makiri ma arwaru a HIV bũrũri-inĩ wa Kenya tondu dawa riu kuratuika ciena goro na dawa igaoneka ti nyingi muno. Arwaru mbere mathi thibitari maraheagwo dawa rimwe nginya cia kumarugamirira mieri 6 riu maraheo dawa nyinyi tu ni kuga garama ni thiete iguru ya gutinda aya magituma thabari ya guthie thibitari arwaru aya igere kuratuika ni mayaria makoiga mathina maria mena mutamundu reto Stacy Wanjiru aikaraga kuria Kibra Wanjiru muthenya wa kere ni gwathiete thibitari ya Bagathi athiete nigetha thimwo utheremu wa virus ya HIV retagwo viral load test ino ni test ya bata muno ni oyugaga kana HIV ni hotete kuhinywo kana hihi ndira yonekane uria ikoretwo igitherema mwiri-ini Wanjiru akinya Bagathi ni aliriraini hamwe na arwaru aria ange ritiarite ria mbere gaka ni kaundu atwire akite no Wanjiru athiete thibitari no maita maingi mbere no muthenya uyu mwari tofauti athie ni akagwo test ici na agacoka akaheo dawa na akoretwo agikwo test ici na akaheo dawa gutari kurihio oro na ciringi oro na imwe no muthenya uyu Wanjiru ni erirwo atira ngirigitwo atambite kwiyandikithia thiini wa utungata wa SHA uyu niguo garuruku uria uguthite arwaru magana aria makoragwo magaikara na HIV bũrũri-inĩ wa Kenya no maya ni maundu maria makoretwo arwaru ni undu wa Trump gutindithia uteithio wothe wigie uthaitiri wa HIV uyu ni uteithio utwire uheanitwo ni ruhonge rwa USAID na Kenya ni twire yonete umithio thiini wa uteithio kana mubango uyu America ni teithitie Kenya muno na kuratuika ndari cia githirikari ni ronania ati kuma mwaka wa 2020 nginyagia 2025 Kenya ni yamukirite uteithio wa ciringi bilioni 325 hari mbeca icio ciringi bilioni 61 itumagwo oro mwaka na 80% ya mbeca ici ikoragwo ikirorio mibango-ini ya ugima wa mwiri iria ni hamwe na mibango no ndagwete ya uthaitiri wa HIV na mibango ya HIV iteithagiririo kuhitukira mubango twire witagwo PEPFAR uyu niguo rugamitwo ni President Trump kuria Bagathi Mung'Ethaniro konagwo thiini wa kliniki ya arwaru HIV ino ni kliniki retagwo Comprehensive Care Center ni araiga ati riu maundu ni mambiriirie kurituhira arwaru aingi okumenda thirikari ya America yatinithirie uteithio wa kibeca Mung'Ethaniro ni araiga ati tene arwaru ni maramukagira dawa cia mieri 3 uguo no riu no monire dawa cia thie muno cia mweri umwe na mareka uguo nigetha mathime dawa na ari mundu akinyuke na tutawa tunini koguo ni dawa irathimwo nigetha o murwaru wathie akorwo akiamukira ona ari tutawa tunini uguo ni kuga arwaru riu marathie thibitari maita maingi ona guo ndu no arituhia maundu tondu rimwe aya ni arwaru megwikorwo magibatara fea na ngathi nambe na rugano ruru gatheti ino igathi nambe na gutaria rugano ruru datariria rwegie thina uria arwaru HIV maragerera ni ratwaranite na murwaru uyu uretwo Wanjiru nginyagia thibitari witagwo St Mary kure mwana wa Lang'ata Wanjiru athie thibitari wa Lang'ata aretirio ciringi 1000 ati tondu ndandikithitio gukorwo ati no amukire urigitani thiini wa thibitari uyu akoragwo akiamukira urigiti thibitari ungi kwoguo wacenjia thibitari ukerwo ati riu ku wathie no ikorirwo kiriha mbeca gatheti ino yathie thibitari
Wakuria Kibera South Hospital marakorire ati gukuona ndungiona urigiti uteyandikithitie rungu rwa SHA na urigiti tunaria ginya uhoro wa test ino etagwo viral load ndungiheo urigiti kana utungatoro wothe. Ngathiti ino ima guku ni rathire kwi murwaru tugweta Nancy tiritwa riake no yu Nancy ikaraga kuria mukuru. Nancy amenyire HIV positive mwaka wa 2022 na ni kuro ararwaraga muno na agigithie thibitari witagwo St Mary's agithimwo na hana ho acokire kuonekana HIV positive. Amenya kana ni murwaru andu ginya nyumba yake turatuikane mamwamukire uyu ni mutumia wina ciana ithano na ciana ici ciake hindi ciamenyire nyina wao ni murwaru no komurira ciamurire ni undu wakwa muko na gukorwo ndari na kindu kingi agika. Nancy endirie indo ciake ciothe agicoka cagikwa Murang'a na one Murang'a ni ambirie gukanga thibitari wa St Mary na okaga o mweri kurigitwo. No ngathiti ino riga ati ni ambite kwaga kurega urigiti kwa hinda ria miaka 3 no hindi ino ni acokire ningi kuhatiririo muno ni mwiri acokire gwitikira urigiti wa dawa iria citagwo ARV kwambiriria mwaka wa 2007 na kuma hindi iyo ekirwo mabango-ini wa ARV ni aroiga akoretwo akinywa dawa gutariria maundu makoretwo memega no ri maundu ni marituhite muno gukina mbere na thibitari imwe ni arakora gutiri dawa na no igwa no nginya akorwo akiyandikithia thini wa tungata wa SHA mbere araheagwo dawa cia mieri 6 uguo ona mathie make ma thibitari ni marakorwo me manini riu ndangiona dawa ici ciothe no menyaka riu ni ati ndoiga ndaikaraga Murang'a aikaraga mukuru no ririkane ona ikaraga mukuru ni arabatara fea ino ni fea takoretwo ari nayo rimwe aroiga arathie maguru thibitari tondu dawa ni ithirire ndari fea ona arathie atanywete nginya breakfast test ya viral load kuratuika irarihio ciringi ngiri 3 icio ni mbeca nyingi muno kuri arwaru aria maroiga ona mbeca cia fea matiri maundu maya mothe magatario ni ngathiti ya Daily Nation ndenda gucokera namba ya thimu ya kambuni ino etagwo Great Fortunes ndakura muthenya wa juma mothi mweri imwe niguo mararuguria mugunda wa kura mwena wa Kithioko town urenderio 250 no aria makabuku kea muthenya ucio wa mweri imwe makariha 230 namba ya thimu ni 0707333888 choro kwa nero rathime kogo ne wega horo selfie nani omothe turona na tiga tukonyarara tondu maundu makwa matikaire wega na kuri andu makoraga uguo magukonyarara ni uria uhana omothe magagiciria we tondu nduri kawira ni gutiri kanyamu ngeromo makona mundu uyu na tungithie nake handu uyu ni agutugia uyu ni agutukomba uyu na nderi habiro magakonyarara oguo kuri angi tondu ndukiri kawira ndungikehumba wega ukae muhunyuku kidogo okay, tando konyoraga awiku ikioreka kuthi with how you go the cooler becomes taru nende aheho ogo kwena rugari agirita taika ikuruka ona tugutengeria radio ndingenda ne muraiga tesa bari na inde ha toro tumetha igiri hata gutengeria show Digo wega. Aukire na jongo ya liko. Wewe ndona next yo kana o hata wakana jiko eh. Dago la laizo ko kara hale toke meme. Doana eta tu ibuzie. Tabe no to have freedom yo. Kara mieda. Pode crescer yo. O mwana no igo toke ruta wera otahetwa thagiri. Oko ni athikagiria ni mundu ndenda mitura. Sina ngekara unoke tweteria nderia gatoto nderia ko ndo ni kanitha urari onyama wakajali ana nyama makegocaga maundu mano matwarane niko shughurikira roho zinaweza batana roho na mwiri hamwe ndu ciere ni ciaku guthufaniria ni kegocaga ikorokio na nuku wonderful. Nige toga tonya wabogwa. Yes, geto coconut. Neno ne jamba karau negere mwejerere. Ulio kuthi ureto karau. Turau. Negere kajerere. Dago ira thaisi uguo kwina heho gatonye. Ona ni ndi mulaika njiro ati turenda riu ni hindi turaikuruka kugira arietekia ndingithie ngue meo mihehu no thire na jiko njoke humbũri wa ithe njoke nyambĩrie matu na gũtarĩ heho Kithioko Kavia Kithioko Tiga mundu no igeire to migunda guko ya iteri ande matikabe kuigira migunda ku aya karibu sana